afu magioka gwito introduction after that makirashia girisiste marashiri ni marashiri wogo tegemanie ginya amount haha girisiste to na gitomi waguritwo 60 girisiste nse ndaguritwo ruana ile kimwe njige haha ati ngoma icio titikone muona icoka keje ru nenyitete icoka kejera joite cia plastic nigetha ngoma nigetha ngoma icio citikone nginya guku nyiteite u sasa uniambie what will I hold nyiteite na guku niu agithio kanyumba ito ya brother yake kwa mathaino mundu ena maundu mahana atia ava githiuruka guothe anitio guo agithiuruka nyumba ta muguruki agithiuruka gwitu kwa brother in law kwa mamake afu kuote at once aisoka ndo yari hau jaki mehura mateke warutanite kuna muguruki we Facebook akemegotha mateke Githeka muno murori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi, karibu sana. Guku nikuo ngwiraga tukaraniriria tugathikaniria na twako nginya tugikena. Muthenya wa umuthi ri nindacokereria ndi guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort. Guku ngwiraga ni kundu kwega gukoragwo na accommodation, ni gukoragwo na recreational facilities, ni gukoragwo nginya na kiharo ungikira magongona maku mothe, either ni baby shower, magongona maku mothe ma mwanya. Kwina kiharo ungikira maundu macio mothe. Ukibook reservation yaku urafatara wingire www.ruirurainbowresort.com kana utume email @ruirurainbowresort.com@gmail.com. Muthenya wa umuthi it's a beautiful story, a very beautiful story. No ne gukorwo na tumaithori hanini because ndigo turarira because the guest I have ni ahirite no urona scenario ati mundu aumete from nothing and then 2 years later kana mundu akahika agakomera potential yake ihinda riu riothe ona ndeciragia kana hino akorwo akiachieve maundu maria akoretwo achievete thaici I have a guest here ni mundu muwe muonaga mitambo-ini na ni njui mutie karugano gake kana hau thutha uria kahanaga mumenyetwo kumona kuria kwa Inoro TV, right? Yeah. Mumenyetwo kumona kuria kwa Inoro but na Citizen Maisha Magic name it, but you don't know the story behind this lady. Mutiwe ati aumete from a toxic marriage akiyetekera nginya yuko gutwika mundu uyu muonaga ndurugano taru nyendaga ngaiya ona njigua ngiaka kana uguo ngiuria ndiro yari niga tugakorwo ki inspire mundu ati if you are in a toxic relationship no ume and still make it in life utari kuo uguo njitike tugeithire mugeni witu atwenda kuri umire kana gwi thayo tucoke tukwa tugithie na mbere mugeni witu karibu sana. Thank you. Weta buruki ha kamera ini ino murega inyothe kana mageithagia atia mageithagia murega eroreri murega eroreru aguku ni eroreri Jitago Njoki wa misheni ndogo kana ni nduta wa munene na munene ni baba ti muthuri in case hena mundu wi hau rari aretha mutumia ndoki mera tene muno we mundu ni kwiyari tene matikuga ukagwetha muthuri matikauge uguo mathikiririe story mucoke mumenya kana ni mukwenda mutumia mathikiririe rukano na mamenye wanonio dust guy dust vumbi oh my god so they name them zote wow riuri aba we introduce were andu uria wikaga kuria wonekaga tugicoka guthie na mbere. Ndi muthaki wa mithako ya ngerekano I'm an actress I'm a commercial model I'm a video vixen I'm a poultry farmer, oh my god, and I'm a mother of one. Handsome boy. No rara tusui. Mutiaza ko jeta tusui. No rara tusui. Bura ndira mu affect. We toga tutia kwirwo ni mai. Aina hende njigete kuona postete tukuite. Tutia twakwa ni mundu apostire ngiya. Tito twa juzi. Hena hende twakuite. Guy. Twara gitwa ni nyau. Ndu ahuririo kiriraga ruci. Ni ndaririte. Ole sare. Ni ndaiguite. Tamuturire wa nginya. Ole tatuete twarete iguru. Kaba igiaturite. Anyway, the challenges cia murimi othe. But now away from that, I want us now to get to the kira giturehire guku. Ni njui ni turakiona mwiritu tukionaga TV-ini. Mamera kuri actaga ithako ririku na ririku. Ni Dewa Inoro. Dewa Maisha Magic.
they were Citizen, they were guothe. Nyago teknoida yakuonire. Ginya Itel we. Ni Itel. Itel. We ndugatume mafuta mutigafute. Ugikoguo ni werwo ni mundu ati luku imeweza. Yeah, I'm very beautiful, like oh my god. Sasa wanaona. Ndabari gwaturere. Ukaro muhia. Arehire guku muthe. Anyway, it's good to have a positive vibes. Yeah. Tugioka hakoreraga kila saa. Ni musenede no niguo ndiagira. Na niguo riagira. Riu ri no ni dio dust. Na karogano gaka kuonio dust ri ukwenda tukambiriria. Tukambiririe ndabirie kuona dust haria ndamenyeire what is love. Ngumita love ka ngumita do but I guess there. But number 1 no nyende andu mamenye I'm an orphan. Hugo donaga dust itari wa kwariria. I'm an orphan and the only child. Home. Yes. Yeah, obviously ongeo muhena. Ndagire gutuka serious. Yes, I'm the only child, no siblings, no nothing. Hakuna mom, hakuna dad. Growing up maisha mahana gate. Digwa mali smooth no society nageragia muno no kanyuda na thie. Kanyu kahua. Kahua guo cia thigoko. Ruthina ni guthie. Ugatua mare efemere ire fere mwere ari forte, ugatua mere ne ite ukaria ciothe. Christmas ikinya ngondo ri. Ndiri olaki. Na soso haria nake ereciya wina cio. Na ndire. Ndokera ni ugwati. Na gukama, gukama damadana kama deriraga ndaifudithiri gukama niki. Ni kuhe murori karugano karia ga gukama. Kuhe nyoge ng'ombe. Because mimi for me, Gionado magikama donata ari fun. Donata ari fun. I never knew to shangu to take advantage. Ni dathire day school kuma nazare. Ginya form 4 kuma Kagodu ginya form 4. Mimi nilianza kukamua nikiwa primary. Sijui class 7, class 8. So unatoka shule unakuja unakamua. Sijui agampe ng'ombe majani, agagothie gutaha mae, nini kaigwa thĩ ndingĩhũra nguo. Mumawĩra ndingĩmenda tondana maruta. Ndako ndarora andũ ara Estonia mwĩroreri. Ici rĩu ciĩtagwo atĩa? Ici ciĩtagwo acrylics. Oh my god. Citirĩ goro mũno. Cikagũra mbia cigana? 3,000. Ndore nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa nĩ harĩ ũkĩambĩrĩria nĩ ũkugĩte. Rĩu no nginya. We mũthuri nĩ 3,000. Namenya kũrĩ andũ makuna tatuoka kuoya atumia ao. Matika make ũrĩtegete wakega nĩwe ũtunyagwo. Gĩthomo kũrĩkia rĩ? Ndarĩkirie 2016. High school. From there nikatafuta kazi. My first job yari ka M-Pesa yari Nairobi West. He kuna kuore. Ilikuwa tuko tuna overwork. Tugira wĩra thaa igĩrĩ. Turumaga thaa ithano cia ũtukũ kufunga. Twahingare tũtĩinũkaga twakorwo tũhetwo kanyamũ ka 2 rooms twa kulala. Twakoma karumu kamwe tũreire tutana. We used to share a bed. Uguo ere magarora na guku. Ere na guku. So that was the life story. Hago ngirida to mweri. Na wathie short ukatunywa icio ithathatũ ugatinio hau. Ndekire ugatikara. Ugatigo tari kindu. Sometimes ukona mafio kwa time trend gucia. No ndũngĩhutia. Huwezi kitakuramba. Warĩkia kũu nĩ ũgũbatha mathomo. No ni ndiabathire mathomo tondu abe ni ndathoire mathomo. Bathire school of life. Ni ndathire school of life na ikiniramba guy. So I guess we should start the story. How it started. Yes. It's about to go down. Nikaenda nikafanya I did beauty. Sijui agahiaga na ndo. Nikioka wikirite Nigai muthemba ũrĩa mwega. So nikiwa sasa college yakoragwo hau KC sijui ilikuwa inajiita Professional College of Beauty. Mimi ndariganĩirwo. Nikaenda huko. Hiyo time mimi nilimaliza shule. Mwachage kunijudge. Nilimaliza shule nikiwa pure girl. Pure girl. Pure girl to mean? Pure girl to mean sikuwa najua hizi kudonjo sijui kumalo mastingo I never used to know shit. So mimi si nikaanza kukatiwa nikapata simu nikaingia Facebook. Ndaitaga idine twahea marĩtwa ndika inyuĩ mweheaga. Ndaitaga Sheila Mpenda Smile.
Sheila mpenda smile ningesemania na modo ndikwenda kugweta Sheila mpenda smile afu jwere teo twake dato ni haha twabatite haiguru ukarekereria riu igakora ni mohawk niyo yauga hey ukindaha ugacoka watia haha iguru twabatite riu haha iguru jwere rugamite wina gabica no jathire gabica ndike Sheila mpenda smile gacoka ngagura mafeta ona mafeta mapla nona sai sina shit sina hindo ndekira mafeta ugekira ciara ciothe okiara bete yayo matwara manyamo ma plastic haha afi hindo atagura acia 50 ugekira na super glue mukamandika na super glue waru akiru na goko machain hekyo ndekira kia mathai haha kange gacuhite ogwo mabango goko mabindire goko guoda to guothe Oye kira kule Facebook. Udake Sheila mpenda smile ugekiono. Sheila mpenda smile mu gangster. Ndio mafete maya ari. Gangster bana. Tari abana utaliona kio. Yorimu. So mimi nikatextiwa na kijamaa keho. Ari praire bisaine. Ukumutake jamaa. Akadimutake jamaa so adike mogweta retwa. Okay. Interview that ukumutake jamaa. Reke tumutake jamaa. Acha nitumwite mundu ucio. Mundu ucio. Gucemania na mundu ucio. Gucemania na mundu ucio. Ni athondeke retwa. Gucemania na mundu ucio. Akaanza kureply kwa picha kijagora demo thaka akaja to the inbox ni kadamia ni kule inbox ni jade to the inbox ga reply how dari praga hawa jera demo thaka ga reply how aja to the akwandikira inbox ni how inbox ni haha he was such a fool inbox ni how roke pia kujera I'm pretty anatafuta bibi sijui nini would I mind? Of course I couldn't mind hedo ni dada mire gethi guikara gutagwa pia kahawa Square. Not scary. Scary wikawa ni andu mena tufia. Yari wedani. Akini invite kwake. Na kini invite kwake ndafagite movie na. Kwani iko nini? Situshaanza kudate. Wali tukite nake. Tukiabetia kudate already. Nikamuitisha fare akanitumia 300. Ui, hedo mega na matatu ri. Ndiratumia mega na matatu. Dole watu mbele. Ilikuwa mingi kwangu 300. It was a lot. Akanitumia 300 githiego ke aikaraga Kasarani Hunters. Nikaenda kwake. Na siku home. Nililala. Ndio kile. Nika go down. Aya. Kirutu wega. Nikalala. Na agezo na kuma hende ndaumire kuria ndaikaraga nikaanza kukaa naye so ndauma tukahama tukaenda kahawa not tangu kahawa do kwika tiwenda na tisukari west kahawa west alafu gikuyo kingi tukaenda kahawa west tete kahawa west ndauma shukuru ndauma huko nikienda shule but nilidanganya shosho yangu sasa ito ndamenya kuria gikuyo na I get it sasa ito ndamenya kuria jikaraga sasa nyesege we Ezegerinde ikaragia hede hede mastingo deadly dead karake benya ndio hikire kadero no yale ya mbere Rajni chome ukenda guchoma ni tukuhoria na mai Kema stingo re no no wa mbere tondari mama stingo mastingo mana no gene makuguciriria No, I guess I was looking for love. Yeah. Of which, for me, he was not my type. But nilijiambia nitagrow nikimpenda. For me, unaona ile wame kwe modo wonaga ikoyo kige. Kwe modo wonaga ukauga atiriri like he's the one, this guy, you know. But for him nilikuwa ile nilikuwa skeptical. But kasema kikiwedo iki nigigukura nigigukura work nayo riu ikuria ngo niguo riu yake abirie tukaanza kudate Kahawa West. Yes, but for me ni ndo agukora itari na mami sina siblings. I really wanted a baby sana so hata sikumaliza shule mimi ndo I kept on insisting tupate mtoi kurie yes
Akaniambia tutingegea mwana atokite gwito na mimi twende kwao. So tulienda kwao kwanza, afu magioka gwito introduction. After that makirashia girisiste. Ni marashiri. Ni marashiri. Wogo tegemanie ginya amount haha. Girisiste to na gitomi. Waguritwo 60. Girisiste nse ndaguritwo. In case renda guka. I have a reason. Mageuka makirashia tugegetuika mutumia wa mburu atukaenda na mkebi guikarania hau ni ndo ndabirie kuona ni kwambia rugo thio dunia ikaanza kuenda kizungu mkuti. For me si kwa itumia sijui family planning ama nini so I knew ukienda kama hujaitumia hizo vitu zote utaenda pap pate ball kama umepata. Little did I know ina depend na fertility ya mtu. But yeye hakuwa niambia. Afu mimi sikuwa najua. Mimi sijui 19. Inaonekana 18. Ndio. Mimi sikuwa najua shit. So akaanza kusema sijui twende tukaombewe. Huru ni wakiani run video huo. Mbona kuhoero? Cause sasa we went. I stayed for 6 Dekarire meri tatu itare ya ball. Kuruturira murango uyu. Sa ne kwere gikuyu. Tekaria meri itandatu ni kwa itare ya ball. Mugeragia. Tugeragia. Mugeragia master independent. Okay, rosi juu aga mkimaliza ulale hivi na tumbo ndo sijui zingi. Sitikaume. Na gutio ndukoroka. Tire. So akaniambia ako na pasta rafiki ya akijena murata pasta murata wake ari amuhoera cause ari medical engineer na gani ari akona gathina ndokire kumenya akijera tuthie kuriwe atuhoere nigetha ngena nda ni tugithie according to him taga metagwate aya metuane maronio no matironio ni prophet kana metagwate prophet acio etuane prophet nuni I thought turathige kanitha kimwe kinene tugithie na guko industrial area twaruga mitaro ndo ufike hiyo church ai ni kunene ta bomb uthie netu nyumba tutu twa mabati kanitha ne kani na tikaihuru atiri andu igikirigo yo na hare katakionagio ehoere yani wewe ni ugereire maundu macio na titene inakanga kitambo but si kitambo ni oro riu ndio hiyo siku daika 2016 so ni oro riu I guess in 2020 up 2019 hapo 2019 ni wagera maundu maya ai ndio na Nairobi no githukuma gudo na cheers haya ni mwathie ida ni twathie riu ni ambe arute service ereke riu ereka tigwa riu egoka kunjariria mimi I thought mundu uronio kana prophet egoka akwire maundu akwire we ona ndagukuria ritwa okay akwire we wetagwo Njoki ndio ne ani ndio Njoki ni ndeoka Njoki oka thutha ndio ne ani wa munene ruta ajere waga keke so for him okire akihigura Bible riu athoma Bible akanjuria ciuria ciakwa kanjuria riria mamuitwa pasire maundu ma mamuito maundu makwa kumbe alikuwa yana anatafuta story riu niguo arikia kurora mbirie kunjira atiriri ati the reason as to why itaragia na ball ati mamuito he maundu ekirwo ekihiko-ine maindu mamangu hakuayolewa ati he maundu mamuito ekirwo ekihiko-ine na nimo ati maria agereire ri spirit yake yukirite niyo irafuata we ojaka ndogwitikia because I was very naive I was naive kugo ndamakire nie ngiambia kurira riu anyandikiire mahoya sijui yare yes 21 days natio muthenya ni Sundays ojire atiriri thiku 21 Sunday 21 Sundays ucio ni almost half a quarter a month yes we mwenyewe ri kwina hindi atonekanaga ti Sunday ciothe ku Sunday 21 okay kodera mahoya maya urabatara uthie kanitha-ine nyume west the industrial area Sunday 21 na ciothe ngani athiete kuhoyanira na imwe ndari kuo uja cigathira ri ni nyingi mimi nilienda I guess maita meri nikachoka hau nie
ngira Ngai agikowe wonete ndurenda gukana he mwana ruikara na mwana ikara runa ciana icio Kenya beji kari ugo mimi nilimalizana na yeye mimi ndara kare ngirwo na Ngai kai God of orphans eku juu ndio heana gaciana ni gutio ndo itageretie uyu nake ni ambiri kunjira ngahoerwo riu hare riu ndaregeire kiambia kuga ati ni ndiratarwo ni nginoga number 1 distance distance yake mahoya kuma west kuma west kuthinda urugaruge tumitaro urugaruge mitaro ya kou rege ni kurire kuhana uria gukwenda on the other side uyu ni ara insist no nginya hoerwo muthuri ni eteketie mahoya muno we eteketie ni spirit ya mamu itu irafuata okay hindi ndirenda kuhuria susu itu ndirenda kuria undu siku confirm but deep down ni ndamenyaga mamu itu hakua married ninge nogana ni ndari father in law ngimwira father in law akenjia ndige na stories ya mahoya na ngeteaniria na nikatafuta kazi nikaanza kufanya kazi jikaragite niko na ball ikeingira me actually I was very naive it again ni mashirumuka kumbe ni kuna kakindo getagwo tia kitu kana kuaga ka red pure ka blood madem wajanja wanajua so ukipata hiyo inakuanga ni ball nigekikara jetereire kumbe kuna kitu kingine ilikuwa itoke ngero thime no akirehire raini igere I was happy finally na tulikuwa na yeye ali hau twa confirm nake ni ndiye gochitine kuga atia no thuthawathi guciga no nare akiambia koja ti yake ndirari kurogota mahu nuka bwite mind you tukoretwo tukihoya gena ball akadora ginya ngahoera naku but all of a sudden ti yake itoka irare mind you sijui kucheat wa kiambia kuona mwaki guthie clinic mundu abagia hiyo time ndambirie thaisi ndio mundu athia kumare no abio na first month ndio ndambirie na mieri 3 akindwara ndathia Jacaranda hau ugithie zima Jacaranda maternity ndimio riu niwe wandwarire ngithimo indo ciothe and I was okay mtoto sijui nini gukinya retwe kiinuga ri akinjira wende kwamba kuinukai thi mucindugage akaenda kumbe thie kirafu athie kunyuira ndarumirwo athie kuni text onda ndio gatha mwene ni eti yakwa sijui nini njui guchiti ni kuga atia duoi dioe kadam kai koni tada isikai leo ne akiambia kunuma ngihorera brother yake ngimwira brother yake akijania kumwariria na gani mariria no kire anyuite utukocio that guy was drunk okire anyuite atahikire nyumba the nie hure niwe kwa kibane thira johi that's the reason ndio ni wamenire johi kai okire makinywa johi yanugata ona tagoma yanuga urutake atahikire kuguothe taiko wa mundu wa johi manuga yanugaga uru ni kuuthe guothe so mimi na bole yangu I wipe ndenda kumenya kana ni urite ndenda kumenya uria we ola feel uria watinda ndenda he don't care agicoka agioka agikomoriri wothe sini 6x6 andu akome o okiri agikoma uguo ani muritu wibange ndingihota kumuoya unethiga komegete-ini kone yo ngikatea na ndungiona toro tondu wina stress hakiri ni ciambia gukorwo all over tukaendelea na stress zetu bado no ara insist that yake tumwe mweri wa kaigana tuthiete tukinduita twina no ragati yake yes hinde ore agita before tufike huko netire nerire pastor nimeconceive na kira pastor riria gathie gicagi ngoka na tiri uhoero atia hoere boma yote uno rasi ndo cio resta mugaga boma ore pastor ore mathiana nake ri ari wa western ari wa western no maragia Kiswahili sanifu Kiswahili sanifu wajerie ndathi njoke na tiri ya boma
ahoere boma yote enda uchukue mchanga ya boma na ngero atiriri afadhali no matikamenye that means he knew what he was doing exactly kuni ndaitereire ndathiriaga mucidi na kindu 5 months ndo yari hakuhi na githurano buru ndathiire ni njoe tiri wa boma njuke naguo Nairobi bakuire naki karatathi ndo wena turata Nairobi tutiari band njuke na tiri na ni make sure matinona ngiboya obvious nimego question ningio kana tiri ndoka na tiri rĩu tiagĩũka mũthenya ũyũ ũngĩ ndĩgua ũguo mekĩra akwithirio nginya tĩri gatĩri karĩ ũguo gĩtiarĩ kĩingĩ no nĩ gatĩri keho oke kahoerwo agĩtwo na ndiwe ndakarugĩrwo so mimi nilipika tu chai as a wife agĩũka tĩri arĩ na anointing oil kuguo oire tĩri agĩkĩra anointing oil akĩũtukania ngenda gũkiania akĩũtukania ũkĩganio maita matatũ nĩ kaka kamwe ngaita harĩa ndarogotire njaka icio nginya ti ngoma ũgacokio harĩa warogotire ngaita harĩa ndarogotire gaka kangĩ tũikare nako gaka kangĩ athiĩ nako Pastor. The question is athi na guoko agutwara ku ni ne akeja ne gagikua ne gagithigo itai no we akua niki ugocoka ruthi atia that night tutiakomire niki pastor ne okane athie ni ndathie saruni agakwamboro ni ndacoka yani ge period kia githurano kuo no kia tugacoka tugathurane mundu waku ri ari andu acia ruguru Asha ni wa Embu ari Moebu okay ari wa Embu ndire mukero ari wa Embu ndagakirire kai maitho ndangĩmonera itheru ari wa Embu ciakago aje ni Embu thĩinĩ na kũ thĩinĩ piu kũrĩa andũ makoragwo kĩu rĩu kamuthanga nĩ wagitigirwo kamuthanga nĩ twatigirwo nĩ ndathie saruni ngambura njuĩrĩ njuke ukare na ndoka na ndaruga twaria na tukaenda kulala kindu thaithano cia tukuri kimundu ni giokira ati araigwa indo cigithie ku nyumba ni ndiraiguna twi nake ati aigwa maindo ku ciringi-ini iguru tuikaraga iguru pio ni ithuĩ twarĩ a mũico rĩu araigwa ati araigwa maindo ku ciringi mimi sisikii kitu nomeba sindo kiumia ukarore agathie gutie kindu araigwa nigacoka bedroom aiga murango akaigwa ati rĩu andu acio auga ni andu ati rĩu ni aramaigwa me sitting auga araigwa andu ati rĩu ni aramaigwa me house sitting maikarite rĩu kiumia kiumia ukarore ithiĩ muthuri mundu sina huthagira bangi hakuwa anatumia isipokuwa pombe hakuwa anatumia anything rĩu yagekiuma utie kindu no we arauga bado ni aigwa maundu hindi to kindu 5 months ko kabubu ni garone nkabirie kuonekana afu gako gacuthite gucuthi ko kari haha uguo akejaji karethi ndikono ni masaitani akejaji karethi ndikono ni masaitani nige gikara gite kiu kiari na mapiro na mapiro me matungu mathropiro maria matene kinene pio tiria tuigaga matatu uguo matatu kinene ruana ile kimwe njige haha ati ngoma icio itikone mwana icoka keje ru ne nyitete icoka kejera njoite cia plastic nigetha ngoma kai nigetha ngoma icio citikone nginya guku nyiteite o sasa uniambie what will I hold nyitete na guku nio utuko mugima na naite cia plastic igire kepiro giki nakio ni kinene gitiranyiteka so uko hivi onyitete uguo ni ukunyita kaoringo ni kuringo I had fears nejekerete guoyo no mwitigirite fiu asa ni aria metekaga aha yogetika nige kenyita gikara nilika I stayed there for long tukebigia gokeria ma neighbors uti inene maraigwa watchman magioka uti ginya makihaisa ku igoro siringine uti kindo maraigwa ngihoria baba ngimwira kijira ucio tigana nake wewe enda ulale ndio no yakinyire 5 kimundu kiu giathire toro hata kujekithia pio yothe utuko mugima ya kunyitithite cia plastic gipiro agana ndo kujikira guoya athire toro na kalala like nothing happened oi hey tulikuwa tuamkie tuthie Gicagi
kwao tugathurane kwari hindi yo ya period ya githurano 2017 wa ndigeririkanaga ni sijui 27 sidhani 2017 kaithurano ingi akiri cia 2017 na ici turekire last year ndio mi sijui I don't know no ndirikane ria rita ria kwa ria mbere guthurana akenete ndu wa guthurana so ni muokira ni father ino ni insist to home kwao kwao ebu tugithie ngimukiria ni ka park faster tugithie tugikara gari ni haha mbere tika hau mbere twi haha tukindo keno gari ni arugamire he akinyitokio ni ngoma cause alianza kusema kuna watu wanatufuata nyuma na gari ona dio twagwetagwo na andu cause alikasirika akiambia ugo na fio o mundu no akurige uguruke alijam baya ndamuria niki akaja mimi I can't understand ati kwina makoma maratufuata ati na ndiraelewa Dato kuhoria brother ino ndari na kabambe dato kuhora thimu akigomania kijandika hore ndukageriko mihura ndahigura dato kuhigura dirisa akaja ya gari ndikahigura tenga makoma nego kamaroka nego ingirira hau makoma ni meko ingirira hau Ide utio gikare hau so mimi what I dereva kinoti akejani sijali ni gutengera so what I did hado agoria brother ino ni text na duno aikarire gwo ningi agicoka nomo Uikaraga akanyitokio anyitokagio kirekagio agacoka akarekio pastor uria wakuria no hindi no ona ndio tani maragia anyitokio ri ni ukoranaria nake ni tutiaragia maragia nake direct guo na ndigimya riria maragia na riria mataragia tugikinya Ebu brother yake agitutunga akatuchukua tukaenda home ukinya muciambiria kweji explain ati ni ndire na maundu ni ani ura overthink ngakigema ore explain niki I got na maundu re yuga niki na tukaenda tukalala vizuri hiyo siku tulilala vizuri muthenya uyu ngiri marokaga aga mabiri akaguthie kuhanda itagwo atia muguka kukuhandagwo muguka no obviously you know muguka kuru twakirire as a good wife njukire tene I prepare food lunch mabe marie na tukue ndo twene wote pamoja ngahande muguka akiririo ri ambirie kugutha thani ona giciko engerio karikeni ni nyitika ati kugutha uguo ningi akatulia nikapack akijia tondu wina ndai reke nguteithie gukua indo ici alichukua hiyo food akiambi guthiururuka ye mwenyewe guthiururuka asikuite agithiuruka nyumba itu ya brother yake kwa mathaino mundu ena maundu mahana atia aba agithiururuka guothe hamwe anyitire guo agathiururuka nyumba ta muguruki agithiururuka gwitu kwa brother in law kwa mamake afu kuote at once aisoka ndo yari hau jaki mehura mateke warutanite kuna muguruki we Facebook akimegotha mateke amegotha mateke stio uthekerera aza reke tugene agirikira iteke ikapasuka igithira atugithie mugunda no anegenagia o mundu we agabika maundu atia aga udariga ngai mwatha ino ni ndiri coka noyo na ngome na kio riri umwe ndugucia uri coke Nairobi ndio na soso ni oyo ndu ndio na soso cia we thukuru asa ndio matikira acirie na maundu rumesa grisi giste no acio grisi giste maundu rusuda yes I am happy married do I am happy going through divorce you are happy seeing dust yes so dust ndio watoro mugo ni mwathi mugunda twathi mugunda twahanda mira twacoka kamaroka mathura na tuikaranga na twacoka ndio ndari ndigwo ni ndari rendi gutigwo gicagi handu we handu wa guthikana na mundu uranyiteka kaba gutigwo tukarudi twacoka nige tuikarangite ri akembia kuwa maundu maria nige ni aramaigua maundu maria makumwambia so tuli have kuhama nyoberia tume rest feel kasarani karia tuumite no go twacokire hunters tugithie tukapata nyumba huko bunige gekiambe gutweka ni mstingy takuruta kindu ile he was tagwa do engineer acia thibitari dio oria mageto it's not important so alikuwa ananipatia 2K
agathi atomwo wira Meru wiki he 2k I have to do shopping ujane shopping iriko I have to do shopping dehaga tokens agana ndigwo na pocket money 2000 na niko na bona negudari hata ndirathama 2000 tigigala mimi nilianza kuona no auma Meru oka nitwathama gateri ndainukia no inukirie gateri ndainukia ona ndiaririkanire so tugithama ri tumehama nayo ide gateri akenyiteka hendo no wakuite gavana wa Nyeri wakuite to nderoragira mathiko maugarira uria wakwirire haha Keno ki accident kino kiria ngari ya ngiriro ne gicuma kinyamu rungu hindira kingire amenya hindira kingire kinyamu rungu na ndari handu ngisafa oringitwo ne kiria ngoringo baya sana so auma Meru oka saa tumesettle afure tumire 1 bedroom tuyoka bed sit ojeni amasoka na thutha gucoka na thutha ugu ni gucoka na thutha na mushara wake nducokete na thutha mushara uri oho hindi no the njoria tukiuria otugithia na mbere hindi no aregurukio guo ri kuria urire-ini gitanda-ini bono mara ndamwona bora ni kuremwo mundu no ngene na report muthuri wake twire I don't know but mimi I used watu wasinishike vibaya I used to hate sex not with now him. I used let's say with him yes I used to hate obvious venye na kutreat uta lose interest nokoremo mimi mimi sikuwa naji niwe wako huko maliza kazi yako nie gome niwe ko I used to hate pare kia uhumbire wale kia wewe humbira no ukaigwa unaweza puke ndio mweka bed sitter tuka bed sitter abiria kunjetia tiri uria nijui kuri uri Okay, nijui we bagi ni no ndio ni bagi ni iriko abiria kunjetia tiri akisoka akiambia ninge mwira ni ngugwethera juu mimi honestly sijui iko wapi kinya nyumba ndipagikite wega afu nona tuma 1 bedroom tuka bed sitter kugwito ni nyingio igecitira igeka akaigisi runguo riri pua we wa pua Mwarigito nini kuliko ya kuigirira tondu mundu engineer ni mundu ina mbeca plus tumetoka huko alikuwa na afford bona si afford huku na sasa hizo ndo niko na ball anyway kulira wageria kurira walire gateke utageria kurira guko abiri kujuria tiri mimi sijui iko wapi I know enyumba kejuria kana nejo ni gitumi kiria mundu athecagwo kama najua the reason as to why ungethesa theso na kahiuda maybe threats so wakabia kuja no aniganie gandogo toko ni weno wetega thesa na kahiuda ni ndethire tiri nika make sure nimeipata ngemunega yoyo tiri waku abona ningine baba njuru ati ni mubango ni kuhitha ndirahithite ona ni gutarwo ndiratarwo ndirendaga ndetiri ucio ugikirigwa atiriri tiri na ni ndiwonire ri na niguo yo ri nikiki rina wiko abiria kunjana no athesa these mimi nilitoka ngioya funguro na kasimu ndaina kababe kanini aki nikatoka nikaenda na mimi ndathie kanitha ndekinyita kuria kanitha kuria mwathiaga St Francis asa ndathie ndigutirago ni nyumba ya Ngai ya nyumba ya baitu mare nan sister ya mafafaa wale sister nan aya kanitha nakoragwo kuu so me I tried calling her kubena aketigire thimu bedroom ndaramigwa ngihuria father-in-law ngimwira maundu mothe akenjira ati ndikabe gucoka that means they knew he could do something akenjira ndikabe gucoka riu ningikare bara ngethete bara sina sweater ohana uguo nda ikinyite guku sina hata bob ndire ona siringi muda kwa mani sivu toigia na siringi hendio I couldn't have suffered aki so you inani hit I don't have a mother atinekuhorea mamu itu thimu I don't have guy ndio mundu na akori nake sina sitaki shosho yangu ajue kitu riu ni njikare hau sister nake ndaroya thimu ngethia ndaikarire hau nginya kuma 7 nginya 4 utuku utuku de bara we stranded after rugamaga handu ngona macuka ngona mangioka manonda ni mutaro so
so najitoa goka na hau ya kido hedio thainya niguo sister ahurire na ahurire already ndathi kuingira murango aria moe St Francis ni moe hena thibitari ucoke riu uingire kanitha ahurire thimu already ndathi kuingira kanitha so she came akanihug and I cried hey nililia mimi nililia agithia kindu akwa ma sister mutwathie ndakomie na house girl wao mathima hego cia gucenjia wanipea food ngome ku ukome ku kino gitira ngome akuria ndi na kuhurira thimu no wewe ku wewe ithiti wewe rutire nyumba bamuhuria ni aroya si wewe ungemcall si simcall tone wewe rutire gerutire afu ni ndiramwitigira egethesa thesa arafu na ne ukuhete threats afu gue tige mwana mwana na hende wale ndai ate maundu barito so mimi nikaenda sister akigeri kumuhurira that means me amenya twinake abiri konuma na messages thiugatwike mathia igituka mathia ndena ndashua mathia ni matoi mathia ni sister kwa gikuyu mathia ni sister mathia ni director ni mathia ni sister oh mataya na gikuyu ri metagwo mathia okay gero kithi watwike mathia ui nilitukanwa na huyo mwanaume ndakomire tu kuwa ma sister sikuwa na otherwise ndio sine ndokerio ni sister wa njokiria okore ndiraumite gwake nikuo ndacokirie wacokirio gwake urakorwo gatwike mathia nikaka ngiumiriria irumi susu tudoyo ndo wito mara cia de happy married yo twaragia na susu muthenya mimi nikavumilia ginya gikinya handu ha ndo ndari almost kugia mwana ikafika sasa ni time ya kupata mtoi Direigwa mwanake hitokea na wiki ile hachezi hafanyi nini ako tu kwa sawa mtoto hachezi hafanyi nini ndio huo so nikamwambia ni Direigwa mwana ndo arathibitari akiambia kwa njori kana ndeshwa kana ni anxiety mani ndeshwa Direigwa mwana agithaka kuwa ni ndwarwo thibitari ukarorwo so ni kupelekwa hosi nikaambiwa it's an emergency ndia fagite handu gwikwo CS ko ndafangaga ndathie hau ngagaga arutite kaumete ndake menya na kigae hali na kandu bandage uthithibitage kora atumia kunobu oh my god don't forsake me ile ndari wajaina maratathi mathieta ni pasta teke kithie gisaina maratathi nikaenda CS mtoto alikuwa sawa na tokiuma tweko uthibitari ri akiona wira Embu General Hospital une tume guku tuthie ku moja kwa moja you have a wife akitoka hosi si alifanya CS nona gole Astra guraga mieri 3 mundu ucio ndai undu angika tu imagine the second to ndaikarire thibitari wiki ngima tu imagine wiki ya kere na ni CS ukirothi gicagi wanaweza kurogama kuma direct thibitari ndio tondu mtoto wangu alipata jaundice hiyo ya yellow kwa ru ni abikare incubator ya aikare hau thiko cigana na mucokere umume hau muthimuci ni handu anyu methie Kasarani ri ndirauma guthie ku gicagi na Ebuti haha na ti Embu town ni gufanga ndani ciaka ni gufanga transport je kana matatu si matatu hata sigwa itumia matatu ti matatu ndagerirwo ni fathaino na mathaino walikuja mokire othe no kae it was a struggle unaumwa kironda ni fresh huru ni imagine thabari yaku maguko nginya Embu na ti Embu hau Embu thini na farare kugia ngai hana atia kwa gari ra move hanini ukaigwa kuguruka ni mwakinya Runyenjes ni Runyenjes Runyenjes ari hakuhe Chicago ugithie na matatu thiaga ukinya Embu town woe Probox ikuige Chicago wakinya Chicago woe nduthi ikuingirie kone na tabu kuguothe ndagerete ki riu nimefika mundu wa CS ari atuindo soft kamucere iko supi sijui nini tuindo tatu tuhuthu tukiinuka muthenya ucio twamutigire tauni indo ya park ni tukiinuka na ciangi kige kwire mwana arira gotuko ngari gugumwika atia nduga kunyitira mwana sijui hata vinya nafanyangwa nimekuwa hosi kwa dio arira ngari gukage muthinikira kironda-ini acoke naku sasa mimi naumwa
afu CS ni ndimenya niki gikikaga ukomaga ugiukira ukandite uraigwa ta uma theater so it's pain igoro wa pain igoro ya ruo gukira muthenya uyu ngiri mathaino no andahire mikorogo na sai surely Ushini mikorogo na sai na dewa CS aje atia so sikukula kuneja terere thondekero kitu easy kindu kihuthu kuria I struggled nioka ndananyandikira muiretu na sikukosa pesa tondu ni akite ku twathi ni akite kuria gicagi nikanda yebangite ni yebangite kira tiga ni uguruki wa kiria twathi ndananyandikira muiretu ye ni acoka wira ndagithie ku ni ambianga Ebuanga General Hospital ni ambia kuria Ebu General Hospital we mucie wika ndi mucie ndeika na CS na mwana ndiamenya mwana ariraga utukwa gakoma muthenya niguo twikaga kukana kariraga ai mtoto wangu used to cry tutiakoma warire umwe nocio kiko ntagiathiria twa ndagia mwana ariraga utukwa mwana ariraga bado neuga mwana ti wake kuo tutiguciorire nginya hindi no gire mwana no arauga ti wake afu mwana akumire mtoto wangu ni brown na ni muiru Rĩu hakiri ciake cikĩihũrĩria ndiahĩtagia ndakunĩkirwo ti wakwa ndiwe gũchiti nĩ kuga atĩa so oire mattress akomaga thĩ kando erekagia thĩ na niĩ na mwana thitima rĩ tũtingĩahorire nĩ ũndũ wa mwana kũrĩra tũkwambirie gũcomplain tũkĩambia gwĩkĩra ya ngirini tũga ningĩ ya ngirini ti njega ya redi aka ningĩ ya redi ti njega that was the life ni urendeka rucini ndokira tondu ndikire na mundu wa kundeithia yo ndaraga tuti twa plastic hauja ngaigirira turai nifulie mtoto wangu nguo ningecitikaihũranĩrĩre that was my life irio ndagiarire ndugite ati aka nĩ ngũmũroga okaga na njohi nginie nĩ thũire njohi okaga na njohi akaiga hau akanyua ewegi agakunĩka akaiga rũcinĩ rĩ egũnjate nĩ njĩkĩrire omo ndĩrekĩra omo ndeithi nake njohi-inĩ mara atirio nĩ ndĩmwĩkagĩrĩra ndawa cia kũrebia ona ndiũrĩa cikoragwo cihana mũndũ ũyũ arĩ ũ atĩ anga bangi ndĩramenyire thaa ici hĩndĩ ndoĩ mũrukĩ atĩ ici thaa ici no ngwĩre si to me but I can tell ĩno nĩ bangi ĩno nĩ thigara I can differentiate back then I couldn't tell akorokĩra bangi kĩ-inĩ njohi-inĩ na irio-inĩ gakĩrigwo atĩrĩrĩ ndĩrekĩra ciake na irio icio no niĩ nocio ndĩrarĩa niĩ stress cia ngũthĩra hau mara nĩ ambiri kũnuma rĩu ekire mahĩtia akaanza kuinvolve mama yangu mama witũ akwĩra ndĩna mĩaka ĩyo ĩtatũ that means simjui I know nothing about my mom kĩambia kũnjĩra atĩ nĩkĩo mamu wanyu akuire atĩ mamu wanyu arĩ mũmaraya atĩ nĩkĩo ũrenda mwana kũrĩa atarĩ na baba wao torĩa we wakũrire kirigwa atiriri mama yangu anakujia wapi mamu itu arokira ni mwenyewe simjui mbona unamleta hata story wewe ni kuheoheago nini kuheoheago story aramenya ati ruo ruria ngoragwo na ruo nete she's my mom and I lost her and I still miss her no rugi ke mundu kiraiga mamu itu agakiki kwaje na muita malaya of all the names that's gross that's gross it was bad ni mo guikara kihiko-inĩ kihiko akire gya kũmĩrĩria sasa itataki ũyũ ndũ na ndĩmũracerie kwĩyũmia African parents nĩ mareka ũndũ kau ka wĩyũmĩrĩrie ihiko ciothe nĩ gũikoragwo no it's supposed to be happy I know the bed of roses no ningĩ meigua gũikoragwo na challenges sometimes sikuo sio saa zote but happiness inafaa ikuwe ndo iko juu ũndũ maya maigĩrĩ tuta settle hizo tuna settle hey but here it was bad agikinya handũ agithia akĩgũra tagwatĩa kĩbanga gĩtagwo kĩmĩrũ gĩkĩ gĩtemaga na mĩena ĩrĩ kĩrĩa kĩhanago gĩtagwo kĩmĩrũ na akĩgũra gĩciko gĩa tĩri gĩciko rĩ akĩiga store gĩbanga kũiga bedroom hau ũrĩrĩ-inĩ mũtĩ-inĩ wa ũrĩrĩ nĩ kĩnore nĩ kĩũgĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ngĩmũria gĩbanga nĩ gĩake ũrakĩiga ũrĩrĩ nĩkĩ nĩ ici ingĩ ciĩ store nĩ kĩa mĩena ĩrĩ anjĩrie nĩwe ũĩ bata wakĩo niĩ ndĩona ndĩ mũthĩnje ndĩ news-inĩ
Na giciko ni kiigirwo. Na giciko ni kiigirwo. Ndona hiyo ndo ameweka hapo. Mara kahiyo obvious kitchen ni toy as women na ni rikori yakue na amekira kindu haria ri. Oire kahiyo agithia kihitha. Ahithire rungu wa kabati chini yake sito. Agekahitha hau. Githambia na ndathie kuruta na mop gasemani na kahiyo. Wakora kahiyo na hau. Lakini jigite na mtoto ni mdogo kale igire ate hau. Atikiigitwo. Ndamwira akani kuni blame ni atene ni jigite atene ni joy ni gake. Kinogo na nikio kiigite. Na hena gislasha arenda kimero na kimero nona ugiki ugi. Ati riwe ndaguthinja. Athecho. Tutige gutheka. Na andu ni marekwo uguo. Ni marekwo alafu hindi yo kwari na story icio mu. Yeah. Mpoja ndaigwa asikiario gay man. Ugethiri muko. So nilivumilia. Hello donire. No, this is just too much. Acha nipigie shosho yangu nimwambie. Ajerie ekuhura endo mwana kido 7 months. Miri mugwanja. Nduona ni uhonire. Ni dihon kironda gitihonete. Ni honete no tikuhona pasa. Ero ni wahota wika tumaundo twaku. Yes, before niambie shosho yangu. Ni ndabangaga hiyo mweri wa 5 yani mweri wa 5 after 5 months after mwana meri 5 mwana kwa ni wa March kudogeza na ngemwira after 5 months ni gathie musie kuona soso kido na dabeti kuhitha to hiyo tukiguanira ni ugathi akasema atanipea pesa ha akahendo yakuhererie nderirwo kahore gagethe bebe ndicihore nyendie nipate pesa no hendo kido mwana siju I guess atakuwa amefikisha hiyo 5 ali almost nikumaanisha sijapona ukwiro no tiguo ndekire ukagethe bebe ndathire na kaboi gakwa nikamkalisha katika karaini tutuko twakuasha watoi jige mama show ndikaikaria hau gethe bebe na nyumirie na mugongo riku wasi yes he ukwiro no tigu ndekire ukigetha bebe ndagethire bebe kai mwatha ndasigethire sikinjetekia thie ndicianike njeterere ciume ndicihore ucoke wendie ngonia igiri ndahurire cikindwaritwa no merege kile kino kioire akaenda akaziuza hiyo pesa akachukua so sina pesa ya kwenda home niciaga muthenya wa guthie mucie wa kinyare ndama ne ndenda kuinuka ri ajira ate ndirathie gwika atia atikana no thie rino nili have kukopa 4000 rosine ro gikoba girisi nyae girigere ne fair naona ko ni rurae ni kunetaki so ni dhao kwenda dhao kurudi 2k at least I get something for social diga yithindo gabeta ne ngima happy marriage no akira sheirio girisi tenda sheirio nikaenda noni digwa ata ingeinuka ruda soka tigo ru maundu ma slash ma kifanga ngana ndo ma slash na ndo na kifanga ni ru hendo ginya mwana 7 months akiambia ko gia ne nyajire juire ni stress irapo kana ndimenye afisa ri nako ndigo kuania tu ko hetu othe hana thina tuonie mwiroreri huvari wana kimenyithia gia wina ai na hana kimenyithia siku so nimerudi ndu niambia ko njira atiriri ati no ahure njuke ndogoto akaja ni ndo thibitari ni da imagine joya neirwo nili have to call shushu yangu ngimwira maundu mothe ukamutariria from the word go jamuriso kinyare wa mwana ti wake afu ni ndahika ri I mean ndagia mwana ai ni tutiakoragia ihiko ni makeni first ginya family planning ngimadi kwenda junajua hata niki we okay brother akari nas kwa makaja tethia gani kore sikira kwa moko taga mundu ni athesa imani direda deep down I know ona dekiro guti hinde ka huthika mimi staki ni ndamona gicetia guo frugora ndamona kaigwa utahika maundu maria gwikite titahau titahau ndera soso maundu mothe so ado meira ngiri tondi kirio nake akeja ndekujira nyume but nikiona it's too much thie gwito ndigatetwo kiora roga ndetaire othe mathie kanitha to makiria honoki ngiuma maundu ma mothe reko ni ahonoki na hindi no agerera maundu maya ari mathaini ro ni urageria kumu involve
ndatinda ngimera akifanya kitu ngamera nitokumwarĩria marangera rimwe nĩ niĩ mũru obvious nimeko defend mwana wao but my mother-in-law was bad she was bad had enough favor ndimũtigĩrĩke had enough favorite she had a favorite because tell me why kwina ageni ndũkũnjĩra nyone ndogo na ndo cia giothe ndĩrarega hikini wao rũracio nĩ rwao but kwa nini usiniambie tweje mwe mnasemania na ndo na kuu fara uragia ageni no mali ukarigwo ageni ariku urona ndogo ageni ni makinyire kwina ageni na ndũĩ kwithiko kwa gagu gekwa ndũĩ nginya ndũkire kwa ruge na kuni utinage gĩtũngũrũ rũrĩrwo maitho wewe ũrĩa warĩ favorite warugaga we ndungire kwa arĩ mũiru wakwa ũrĩa wahigĩtwo nĩ brother-in-law okay so niwe wekaga maundu wekaga ndikani tondu ari muthomu ari nurse ne wari favorite ndari kimundu ndari student upara kerorera aku ni wikara thi gutinda wiroreire TV ogo githiku na TV ni TV ithiti hakwirorera TV ni yakwirorerwo enihu so ne gutumira thao ndainoka ri mama kanitha ma rumo kamumare ciria ngarege ndina hau uguo inyo tuko ni gukinyira ndire kuo Kũrire atia rĩu rĩ cucu nĩ agũtũmĩra gathao ngiri mũtĩ ũmwe ndũmĩra mũtĩ ũgwĩka atĩa naguo mũtĩ rĩ nĩ ndĩhe fare cause mimi for me niliona ndingetereire aje afu nona tĩrĩa mbere kũni threaten koguo njĩra ũguo niĩ ndeteire mathiĩ kanitha kimenya aya mangĩkauma tondũ nĩ ahonoki angao nĩ treasure angao nĩ share ready kuno nginya na nĩ kanitha ici nĩ ndĩ wagathoreki no ka icio nĩ iria cia gũikara cia mĩtaratara no tuge andũ aya marĩ kanitha pio ora magwĩka maũndũ maya marĩ kanitha ũnjũri nĩ kĩitathia kanitha nĩ ũndũ wa maũndũ nĩ ciendaga marĩa wonire no kĩmena njohi thũire pio kwanja niĩ nyonaga mũirĩtu akĩnyua njohi ngaigua ruo ngatuĩka disgusted so mimi went home ni ndoire ndapakire nguo ciakwa igire na cia mwana tunini na cio igire ngithie ndakinya muciri utukwete go rume kwambia kuhura thimo ngibera nie ne thire fatha ino njuria gitumi gimwe ni ndindangi mwira na gutiri undu mwika ndamwira unduri mukaga utinene tukumwariria mutimwaragiria riu nie riria ngoragwo niguo mukamwariria riria ngakua ngwe kuku ndige mwana akwa githinika riu ri uyo jamaa he called hado anakorwo mwaga kuri nie ri ni kunuma akibia kunjira ati mwicio ciothe eguthia cicine ethot was a joke ati egusicina ciothe ona ngidikana thie kuna ndikanagire kindu ona cio mwana ndikumwenda ona ni amenya ati wake maundu maingi anu mangirite ujaga thaici ni mundu no anu mengire anu mangirite atiriri mwana wake ni njira riu njira nie ngwire matireigua mwana ni wake okay sawa tuthie na ndio uchitu ni gutita thaici okay thaici mundu no gende ndi mafia no ndugicitaga ndicitaga ona utakiririe cucu kuracitio mundu agirehe kichwale no ndimwone ona nie enda gutigwo gethongi aya so no ne runi anu mama mothe after kitu 2 days magioka ni ndonia manyumirira magicomoka mucie gwito mother-in-law nake riu ni moka kungira ni moka kunjariria cucu itu akarurukire kiriu ndio kanto ndonire ngari na mbia cucu agiambi kunjira I love Shosho but hiyo time walikosea nampenda kabisa no ndio ni mahetirie ati akiambi kunjira guka we ni amomagire ati uria ruo momagiriria no African parents makona na stories iho ati uria mahuragwo gacoka ni ndigucoka Tagoge kwa ati au komiriria so I had to go back ndiacokire to ni ndendaga ndacokire to nginya mani kwa andu othe ni meiguire ati ihiko citiaga kuhitania ngicoka ugicoka ningi ngicoka Embu muguthio Embu ni ndacokia wamucoka niguo ria mundu ndathire gikora nyumba ihana bedroom ihana kimuti gicehe no utona koria wega gutherete uguo nguo ni njine nguo hatire nguo nĩ ciothe nguo iratu neti ya mwana yorire ndakori hana bedroom jeru
Amechoma kila kitu. Hakuna. Ndio menya ni mwana ni okete kuri ndoro njahika ciitagwo atia kuo ni ndari na indo nyingi u. Ciothe gutire. Zote. Ndalirire magethira mutwe. Nililia. Nikaita mama yangu haitiki. Hayuko. Kikaniramba. Ngithie gucio father in law. Yuma surely no mumenya guca kwa njine na mukagira na mutingigondo. Teni ndiramenya ofici wewe ndoi no mathainu ni oi. Tondu mathainu ma muthaida ndagacine. Kugo ni oi ni njine na ndangieria. Ucio muthuri wake akoragwo Juja. Aruta wira tauni akainuka wikeri kugo ndoi. Kugo na makingira ri macemanirie na. Macemanirie Juja. Mokire makimweana ku. Ndo nilele itari ndona. Mimi nikaamua nidakomire but I decided this is not the kind of marriage I wanted. Kulingana na ule wako na kuhana. I'm very young because I'm very sure the next thing ingekuwa ni mimi ama mtoto muigwage story. Ona baadhi mamotige joy. Wait, hedino ni kinyia miaka 20? Miaka 20 ndakinyia mwaka ucio ndaya mwana uo ndiri ona 20. Hedino yote maure mothe ndina 20. Ni vitu zina happen hivi. Ifuatanite. Yes, maundu mothe ni ikimahe miaka mingi ni ta iri. Mwikanie kaida kaigana atia? Kwa marriage I guess it was 2 years. 2 years. Ndio wa ball. Na kodiko date ya mwaka. So ni kama nilimjua for 3 years. For 3 years Leo we. Mimi niliamua na huko ndani. Nikajiambia Mungu wangu. Sihi. Yabe kufanga uria ngumonyoka. Kahora. After kido ta wiki igiri uguo ngibanga nguo. Ciakwa na cia mwana na ngiya laptop. Okay, laptop yake. Ngimiki nguo ine ndaguthi kumiendia ngiya. Ndame akupe ndigoko successful. Utika kindo kia muthuri ko utikoia. Ngithie nguo ngicihitha mugunda. Ciakwa na cia mwana na ngikuwa mwana. Nginya laptop kuhitha mugunda. Ndicitikire nguo ine. Ina menda ndire nduthi kuma rucini thaa 4 nginya thaa cigana ndiamionire. Ndahuragira nduthi. Kimi miramba. Ndahuragira andu nduthi nao nitamera manugo mau. Nitamera nire. Makimwira ati bibi yako anatafuta pikipiki na ndari arona. Gucia ni erete hihi andu nduthi mbere. Na mundu awira kinyo na ngima ndukamere. Ndiga ni wani setire cio nake. Okone ugetha nduthi agorire hau bara. Natafuta pikipiki uende wapi? Ni ngeyuga nimani ndenda guthie ni guko ni kunogetie nguo ci mugonda hithite na ndire ndacioneka uthoki muno laptop kafaru nguo cionekane laptop yake nguo ndakioira nange manage gucicokia oya ari ciari thoni no laptop ndamenyire ni kuwete amenyete. So simu yangu ika have ngeambia kugia na password thimu-ini tondu ni ndirabanga kura. Ukiambia wekera thimu yaku password ni nginya kwaria na andu muthenya umwe ngikario thi tineane thimu mwone ni kihitha thimu-ini na uriu ucio muthuri ndarega adunya aikara nayo utuku aja ni unlock darega aje jitira brother yake oka ndamara ndira unlock thimu ni yakwa mihoria arara nayo aithia gita babao mamu ao na brother yake ugitirwo mucemani ngitirwo kamiti ni unlock thimu ngimera ndira unlock thimu kayari naki ndakira gandu ndirenda kumonyoka ndakire gweru ndambia kuria ndo ru hakinya ha mundu ekaga afu ni hena kiwira giki kia global ndabitie kwirira kia global ndabanga ndauma ni kuria kihingicire ni ndabangaga ndauma kou nikio ni nie nakio uthuingire time global kundirenda mone ginya group iyo so father in law agioka mwena wakwa akiuga korwo nawe niwe wikarirĩirwo uhingũre thimũ ndũngĩmĩhingũra ngĩmwĩra negera ni thimũ yake ngĩneo thimũ ngĩrwo nawe nĩgĩko hena ũndũ wĩnaguo hau ũngĩthogothagania ũthiĩ ũrute ngĩmwĩra sawa ngĩneo thimũ yakwa na magĩthiĩ ngĩigua ndĩ wina story igĩthira but deep down mimi na yeye ni hivi mko hivi bado gũkoma no harĩa rĩu mũndũ arakoma thĩ
kado nawe oriri na mwana akiambia ko jate ne akujigira wira wa Beauty saluni na akihingurira baada sikumaliza wiki moja wewe ndaria irio ndugite ndenda maundu makwa hero sinero mwere hiyo wiki ya night shift. I'll never forget, it was on a Monday. What happened? Chilly Monday. It was a chilly Monday morning. Giokira gutina tunyoni twainaga. Agiokira akiruga mikorogo niwe werugagia ndenda irio ndugite. Akiruga mikorogo na coffee. Nendete coffee muno. Na ni ngihariria ngithii kahikihinguraga biashara. Mwana ari hau ga carpet ne guthakaga. Akaanza matusi just from nowhere. Akiambia konjera ati wekire tugiki witwaga muno ati eguthiaga lodging sitagwa lodging sitagwa BNB ona ti BNB sine room akinjira ati eguthie lodging ati arihe no emwiritu eke uria kwenda nake aya rita rĩa kũrĩa mbere kũmũcokeria ngime you know what nigga kĩrĩa wĩna kĩo kĩrĩa kĩratũma airĩtu acio mathiĩ aca mimi I have ũguo no thiĩ na niĩ njĩke ũrĩa ũgwĩka na niĩ njethe rumu ahiũkĩirwo aningire rũhĩ ahũrire rũhĩ ya kimataifa chukua nĩkweherera ikakuja kwa shingo rũrũ rũngĩ naguo rũikarĩire wega ta afu niki mundu kinene ni kinono kirohi giake ngai ni ndarerire kirohi kia mumiru yes my baby was there huo mwana nionire kila kindu ni ndoire mwana ngimokua na ngongo ngioya safi ndathire ngirira gabara njoe nduthithie hingore kiwira ndathire hau kiwira-ini kiu nililia I cried huru ngiuga this is enough. This is the end now. I can't do it. No, hare handekaga the end. That was it. I can't do it anymore. I can't do it anymore. It's just too much. Nĩkwambia gwetha kuria riu nguma. Oyo ndamwira akaja atethi nyumba iyo njo indo icio ciothe ndimuhate mimi sitaki hivyo mimi sitaki kubeba mavitu urenda ume oguha mimi nataka nitoke nikiwa mimi ndigakuwe maundu mathina so what I did umwe mwire tumwe ari kazi ni but wa kuraihu ahiketio ni mbabes we na mafia we mali na mafroti makaga so akaniambia toke medie mapisi mume hau duka-ine nipate at least transport ndio rao ni ara make sense nara gucorithia ruo kare etwire salon ni yake ni nona ruo na dikarete kuko ndo matijoi afu ni diari arata ku watu wengi hawanijui hawako nakujua rure ekire okire agetua mdosi agithia getha indo maundu mako rau ni nioragia sitwagorete ate agime ni bata ni nyone transport ni sitaki kujua we ndio ore uguo twagorire edia tukiria gaido cia 5,000 so gari twari hagio akenjathera ginya gari ari 3,000 ngirigire akenjira athondeke njito ndahana akimarama ndahana akimundu o mathina akenja ginya indo cia saluni ndugutiga niwe ru gukuania maindo ma saluni akenjira ko tweteire ru ni ndathi ni athondeka njire ndagira anjiri tweterere utuku thaa 3 ngari igioka tugipaki indo cia saluni getekere mire ni kiho gia pedicure gukua nginya indo cia saluni icio tu sigithie agisitwara aikaraga ngaru nyenje sanganako agisitwara riu acitwara riu ni ngiro riu ni ngirwa mucie tukuo turia tunini ndakoretwo ndagura to ni tunini cingine cia gicinirwo ri nikapak ona ke Nigeria bag ciganirire hona cigite ihorete ngikira iratu ngicikia kando ngiumeria gibagi nikarudi riu ni thaa 5 thaa 5 akire night shift thaa 5 cia tuko ni ndaumeria gibagi riu ni njuke njoe mwana tucomoke so ngioka ngikua mwana na mugongo ngigia turatu twa ciothe ya tudicithuire ngigia tutari twa mathai ndegete official ndegete official cia mathai na kirita gya kinya haha riu urona na tunui hau niho watereire nguo kiria nio ndatere nguo ndaihu yakinyete hana gicati kio ge hema sati metagwo chiffon riu nikio ndari nakio nikabeba mtoi iratu ndigwe cipakite kando netio riria kigurire ngi ndikimepakire kabagi ke haha kareke na ID na thimu ni gucomoka ore ndatu gucomoka yu chari wa wira
ngimuthaitha ma ndakauge ngimwema ndukokiria bathaini ndukamere kinogo niwe kiahura thimu ani anaenda ngai agioka ndakiugire mothe ndirenda kumenya no nginya uthie lazima niende tabiko je ati urathie kotu kungema ndirathie gwito ndidange mwira na gutire ndumwikaga riria ngakua niguo mugekondu tabiko je ehe gieterere gukie ni ugathie ucine ndaririkana indo cia nduka-ini ni nguire ndacoka ndarikana uyu eguka rucini nakora ni ngugeragia guthie office ndegwitikira thi kana mandunye mwana ucio maithua matikwenda Gimerasa twagianire na ngari ibare horetie matawa muragiana na father-in-law ni matarakienda athie thainyanya igikinya o mukigianaga so what I had to niguthaithwo kana nikugucania niguthaithwo guo ni thio wana tocio ni wana ndeigire nguo hau na neti giwe uwe niguo murenda gekendengere njoe bagi yo ibarai njuke ona ndiguthie ni ngurara ngari rucio that was it uwe niguo wacomokire ndathire ihenya thicio ngeja ndengere gudingitengera ugitengera na mwana na mwana mugongo riu kabagi karege na ID na thimu keha ndatengerire ngithie ngionie gibagi gege kania ngari-ini na ngigia riu ngingira ngari nigetha mamenye ni ndathie mwana akiringwo ni murango gakirira makimenya ni athi ndirire thio ngari twarithia kabatoka kwena kuu twende afadhali nipate accident but nisikae kwa hiyo nyumba and that was it makiambiko he wiki igiri ati ucio kuko na matire kindu ni moke tha ici mone ngai okire ati kwao tukumuhe wiki igiri gwacokete ati noka tukumuhe homa thia gegebarua ati ucio mwana ke wahikanirie nyumba iyo kwa riu ni ndirikoragwo ndiki ko wi muruti wa wira kuguo si barua ciao sijawaifanya and that was it and God came wacoka mucii ri before God came tuguka hau igeniramba wacoka mucii ni gigukuramba na cucu mekuga ati na ni meguka ukugira andu aria ndio ni ndamerie kundikana one mundu cucu itu ani supportire pio cucu no ngĩokire kũmũhenda twamuga gũtirĩ mũndũ njĩrĩte anduĩrĩrie cucu wangu alikufa na mimi ndio ni arĩ ng'ombe kwa we didn't suffer akona iria rĩa mwana rĩkuo ni arendia akona mbia agithie nake ndio no mwĩrĩte thikũ ndĩra ati college anga njĩke warimũ ndiarĩkirie mimi teaching is not my thing ni ndathire no nĩ nyambia nĩ nyendete ndathikiona marĩho 7,000 ndera nĩ ũrimũ ni ndeka mathabu ma 7,000 aingiani nikaona hapana ngĩtiga rĩu nĩguo ndambirie gwetha mĩaramano ugucoka kwa inbox ma celeb ugucoka wingire TV ni atia TV nire ndahiguria YouTube channel matenda subscribe baya ndahiguria YouTube channel ngiambia gwika talks ngiambia ginya gwetha ndwa aguthie kwa so nilijipata nikiitwa no he movie achutagwo ngaya ndio ile yetagwo but it was very big ndio yari yakwa ya mbere ngithie ndi extra twere tukue hills na guo official nede irona irato iria guys yare ndume mwana mundu agekira thaisi akimwachane tu na watu awajui ametoka wapi ukionyeka tukia ndagite na kathikati ati ndi official ngari kongara ukinya ku andu mama horete luku iyo movie ndigoti hatreona ukaigwa kuinuka kwimena karigo sasa mimi ndio mama mona ku official sendu ndio official ni kuga atia tojumu afhena ni na kejumu dana gore getume kere hana isi siko na kedira getugu ntakeinamu agada weta mtushi magana mere we pesi ndoka na gora nyina meta mtushi ndio gutuika successful kire I mean the shoot it wasn't yes tulishoot tukalipwa thao nito na agirie giro kinene ushuti muthenya magari ho agiri dia hutekaga ndathira mucie kuni ni ndamakiragia wena thao ndio haria ndironekana hau ni hani kuhitoko muhitoko atondekirite wanari matigitidana nani afwe ngigwo na kuthutha kucia maugaru gikihana ati kina kaji ataka huko nyuma katoka riri le safari yako wakati tienda kumehutia muno because that's a story by itself na sijamaliza sijafika mahali nafaa that hiyo reason ingienda tuweke like
5 years from now onokono kuri na tumaundu njoi ku gatagati but nduno ingira TV-ini nyamu ni cianyita wega pio na ni mambia gukuona TV-ini aria makuga atia tuteto turia twanginyagira ngoma na ngari ho ariku andu acia TV nikirigwa atiriri njua wako na mwili na wako na hiyo kitu si wende hata wafanya hivi waingie kwa TV because mimi for me ilikuwa ile kumbe God ulikuwa unajua kitu unafanya because maji ragate wira kwa ni gutinda thikarite ngiro ya TV sasa wanakaa hapo chini wananiona kwa hiyo TV who is God muthuri uri ari ashai ku contact no ndare ko contact kwa irumi no ni arogamiro anko yako came through akiro no katigana just keep off ihoro wa mwana mtoto ni wangu nimeko mwana wako na 8 months sahi mtoto wangu aliturn 6 years he has never mwanokire nikamchange jina so mtoto ni wangu mwana ni wako matikoragia concern cia mwana athi na mbere atia hata wasiwahi jaribu muika ugu moni tuikare uguo no maugire ti wao ri wacha nikae na ndona ndanemete wacha nikae na yeye mwana angibatara fatherly love ni akameona go step father ni agoka no anenehire yeye amethe yes to juga akikuwa mkubwa niulize ni sitamficha ngamira wothe niguo gwekikire aigwa ni agathie kumetha ni hake ni shauri yake but for now ni mimi na huyo mtoto wow yes acting ya I mean career ya acting ya gutwara atia me I love it I love being on cameras I love sijui nini but I love it ni mundu angejadige kwa act kana dige kwa model ka dige gwika ati I cannot ni mundu angehigia jadire thiaga ni gutiga kihiko I love the way you're so unapologetic with your choices. There is no way okumana ko ni ageko wewe engineer ni ndakwa tigo tweka engineer ani ugejadige kwa ando interviews tigiko twi hando hamu thank you na ni ndogo kate tigo thie ko model agatia gwikira tu ni kwaja ukagoja yabi gwikira ta mokori no siwezi enda ukatafute hao. What was your biggest lesson kwa na kiundu kiu kia marriage and where you are now? Number 1 I guess tutiga kweguthagia ndukanemene na tutiga control ni what will people say atiru deko andu mekuga tereke ngwire ata ukue mzuri aje ona ngithie hando heane bia utasikia watu walisema uwe na bia heana isiniki uwe ko niki ageka tuanaigwa story nyingi na andu aria mateithanagia unasaidia mtu but mahitia no mekuoneka yes so just do you be you as long as ureka kindu kirake ni Ngai exactly nigetio thina ku ugekianga ki nina muliri ati agana ikiria ngati hena ndeto ire yumiritie ni kuratuikaga joki ndaenda kuona muthuri urahituka handu macionire ni nda ukuga ati horo ire ndeto icio nginya gukorwo inbox nimeguka nginya inbox ndige na thuriane ni ciama nginya ningi makaga no kiuria ni riri ndigwetetera na ndigweka atia but the question is no ri wakora thite gwake ngagira muthuri wake kuo kile kiu ni kirito mwiro ati ori atia gotire sini wao wanatafutanga mtu ni utie mundu thi ndathi ngauga uyu ni wakwa we are the ones uthia we ukaigwa anga kimundu kina kirauga ni rere ni mweterere ngarugama juge this is my man this is my no aga joki arekire agaraugire na mimi by the way na mundu na ngitinda kinege na mimi hiyo haizi nishtua wanakorwo na mbaba modo tare separated na mbaba modo separated asha so inform it's dating yeah that one is dating yeah and I'm very proud about it all right Leure tell us kuria wonekaga social media handles ciaku ciothe and tutanakinya ureke nguria where do you see yourself in the next 10 years? Oh my god in 10 years I seek it actressing me because I love that woman naona model ya oko inspire I guess o hado as sasa kwa industry ya acting kwa film mimi I see kid actress and Jackie Matube. What are you doing? And you know they are very big so I want to be that big. What are you doing right now
to reach those levels. I'm working smart. I go hema producer manerorera haha ni moyo mimi I'm very stubborn. Kumagia tufanye hivi niite hivi they can tell. And mimi myself I know mimi hujituma. Yes. Turecia biashara ya tucui tutanarikia. Se biashara ya tucui ne ndeithagia ngũkũ cia nyama. Broilers. Na ndeithagiria na ndwara ciakwa. Mũndũ ũngĩenda kũgũra. Mũndũ ũngĩenda kũgũra rĩ namba tũtigũkĩheana tukirikia. Tukuheana tukirikia. Rĩu twire I mean your social media handles everywhere kũrĩa wonekanaga. Nĩ kũndũ guothe TikTok, Instagram, Facebook agaku. Ni Njoki wa mĩciĩ nĩ ndogo. Njoki mĩciĩ nĩ ndogo. Wow, tuhe namba cia thimũ. Namba cia thimũ agĩkorwo we hau na nĩ ũretha mũndũ. Na tũcui to producers, to directors. My contact is by the I'm also a makeup artist on set. Nijeka normal makeup na SFX. SFX ni ile cia gwikira ironda. Kujikira kironda haha. Uwa gado. 0729 442 57. Ndorogea kuhura thaa thita cia utuku wikenie. Ni mahure. 0729 442 573. That is the number for producers, actors, agoria tucui. Andu othe. Othe. Namba nĩ ĩyo. Agũkatiania. Na nginya wote. Rĩu rĩ. Wote. Nĩ kũnjĩrĩte wĩ thoko. Kĩũkĩrĩ tũkoria next time. Tuhe parting shots tukĩrĩkia. Parting shot yana watia? Parting shot nĩ ũngĩgathiĩ handũ rĩ. Mũndũ eragwo heane parting shot. Now that is nĩ ta kaũndũ ga kũhinga. Ga kũhinga? Marore kamera. Gakuhinga rĩu ngũmera atĩa? Mũndũ akenere ne ahoe Ngai. Personally I'm very prayerful. So hoya na nĩ ũkũhoyo but ti hoya wĩikare thĩ. Nĩ hoya na wĩtume. Yes. Bye. Bye bye. Tũkwaria. Nĩ tũkwaranĩria. Niĩ na njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ. Tũkwaranagira na Njoki na nĩ watũma nginya ng'are. Nĩ kũnjarithia mũno. Menyerete gũthikĩrĩria. Tũkwaranagira na Njoki na etikira tucemanie muthenya wa ruciu mathaa ota maya na kama kawaida nĩ ngwiraga ukandigira feedback yaku ho mwena wa comment section. Tell us how we are doing na nĩ tukorwo tuki appreciate feedback yaku muno makiria. Ng'ano ta ici nĩ njugaga nĩ cia gũtũbundithia especially when taũ no gũkuonithia atĩ no ume from that cocoon uragerera maũndũ maritũ and ucangarare nĩ mũrakĩona ũrĩa twĩ nake haha nĩ acangararĩte. It goes without saying. So we hau ndũkemene na situation ĩno ĩyo no ũkorwo ũkĩmĩ overcome ndũgetikire ũtuĩke ta waste hau mũno makiria. Angĩkorwo handũ hau nĩ toxic leave na Ngai nĩ gũtwarana nawe na achieve maũndũ manene. Nĩtũcemanie rũciũ mathaa ta maya. Bye bye, have a good night. Nĩ ndĩmwendete mũno. Ĩka ndũguo Njoki tukĩrĩkia. Bye.